Yes. Mwana wa Karen. Ni ko turamuthondekera maundu maya. Yes. Riu ni mambura riu ni kuria. Ni kuria riu andu matikaria nyumba. Na reigire mari indo njororo. Yes. Riu turamarugira kindu gitagwo waru tu. Kina sikimo mokimo. Yes. Turathondeka kindu gitagwo tata tots. Hey, taboti gitondu ni kwaritu hai tabotu geithie. Reigua tata. Haria thiini wa kamera rio mageithie. Mere uria witagwo niguo tugithie na mbere. Amwe thoma kwa jitwa John Muciri. Giciarirwo kuria mwena wa Kirinyaga. Ajuka Nairobi guthukuma. Niguo. Kira kuria mwena wa Kirigiti Kiambu County. Kabisa. Na ndakena gukinya guku. Gucia ni ndakwa ria mbere guku. Karibu sana. Thank you. Kurugo urugite miaka igana? Ni ndugagite. Ndugagite let's say a decade. Miaka 10. That's nice. Okay. Haya. No waiga riu hau turaria kindu gwitwo tata something. Tata tots. Tata tots. Tata tots. Na toti ndore. Toti cio ikundu kungi. Icio no. Tondu arto cithondeka cikoro ciana tatu toti tou. Okay. Ndora ni we kundu kou. Kou ri. Kou no nginya umenye. Ni undu wa guikara wifundithagia maundu ma muturire. Yes. Ni kuhana uguo. Ithondekagwo na ki tata tots? No waru tu. Ugaci season kidogo. Alafu ugathondeka tu mibira tuhana ta toti icio. Warikia guthondeka. Yes. Ugakioya kiria. Ugacithondeka ugacithondeka na kindu gitagwo bread crumbs. Ugaci deep fry kidogo. Ni. Haya, kuguo waru citu ogo season ni ogo ni paprika kana? Gwikira paprika. Na kabla pepper kidogo na gacumbi tu. No wambite gucicamura hindi. Ni ricamurite. Kuguo ugacamura cieng'ima. Cieng'ima. Wacoka ugekira ka black pepper. No ugekira kindu gigwitwo. Goka tuwekira thai ici. Black pepper kidogo. Na gacumbi. Na hau pani ni ugwikirite ni butter ka mundu no ekire maguta. Wega ni ekire butter. Maguta ti mega ona ndagitari ni mararega maundu mau. Butter ni onjegega. Butter ni onjegega. Na riu butter na ndirahutika murenda atia? No tuhuthire margarine. Margarine no njega. Yes. Sawa. Alafu kando dina kindu gitagwo T-bone. T-bone ni nyama. Ni nyama. Dune. Ira tumitaga nyama dune. Steak. Ira tutaga prime cut. Prime cut ni kuga ni nyama ina kathogora kidogo. Ina gathogora. Aya. Ona thogora no hambire. No nayo wega wayo ri. Gutiri mundu tangeria ndire maguta. Ndire cholesterol. Na kuruganira ithi muno. Ndeka 10 ni ukwehite. Bucerere yakwa ya hari hawa John ri ni menayo. Ungimura ni agugutiniria. Yes. Haya. Haya kuguo nayo steak turamika atia? Steak itoko pan sealed. Pan sealed. Torona riu haha twina pan twekira maguta. Olive oil. Eka pan ikanyita mwaki biu. Na that is what we call sealing. Uguo ona riu. Haya, goria tiriri. Goria. Wahuthira olive oil ni. Olive oil ri. Ni rika after taste kega. Na ni maguta maria macunge biu. Uguo na mundu munwaru ukanetio maguta. No arie olive oil. Na ninyonaga kaingi olive oil ikirecommendwo nginya riri salads. Tona ndukuruga ringi. Ni maguta very light. Ni mahuthu na ni mega. Na ni mega biu. Ndugitunguru ni wa kiu. Thikirira haha. Coke woe kindu gitagwo ino itagwo ki? Rosemary. Ni anungaga wega muno. Tumoi cai-ini. Wekira hau iguru. Ugwikira mugima uguo? Ugacoka ugekira garlic hau. Ino anga ni huthu kuruga. No guteithia riri. Kamucamo tu. Haya. Uguo. Agitunguru hena giki cube na hena giki ndini ringi kana giki. No tinio na kiu. Yuko ni hata gwikira Ake desigayania haha. Uguo. Ni. Au hagoka kaundu kega. Chef methe no itu ndona ina matunda. Ma ni maguthondeka. Matunda maguthondeka kindu gitagwo salad. Tuguthondeka ka salad tondu mundu aria. Ni ndaka ugakirikia na kindu kina gacukari kidogo. Gigagiteithia ni undu wa digestion. Ni. Kuguo salad yokoro dessert. Dessert. No tuna salad igiri. Tuna salad igiri tagwo Greek salad. Greek. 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 Na tuwikira ginya kamo gaka. Tagwo feta cheese. Ino nere ku feta. Na ni uri uko tuhe kirathi gia cheese. Ndi muthomithia. Tondu cheese ni itiganite. Muno.
na hesi agaga muno ni parmesan yagaka ni riku especially ta guku bururi-ini ri parmesan ni njagi tinyoneki okay no wega wacio ri ni o cheese ni ri kihumo okay na ni wira wayo guku bururi-ini ni riku yonekaga muno guku bururi-ini gwiciria cheddar cheese na mozzarella ni cionekaga muno na cionekaga tondu kaingi ni gutire handu tangi mihuthira okay kugo kindu kiagaga muno ni parmesan haya ni ugututaririo tuguthondeka iyo Greek salad nigukwira gugubundithia na guku nginya kwina tunyanya tutu twitagwo atia citagwo cherry tomatoes ni twaki icio ni cia guthondeka iyo ya Greek salad tona kihumo giacio ri no kuu ni okay na ino lettuce no ya salad iyo okay mwiri tuthiete wega muno makiria turahariria tata tots ni waru no ritwa tata ni ritwa ya Kiamerika okay na waru icio genesis yacio ni kuu okay ona ritwa tata ni rimete na mwene mundu ule wa kamira hapo na ritwa riu kabisa yes haya na riu haria twi steak ni hau na ni ho kihumo hau ni ho wekwenda muno muruna wakwa rorere tu na riu hau steak iyo ri ukumigarura maita maigana ino ri ndagarura kidogo ri gucoka ndimenyihirie ka mwaki kidogo okay ikuya kahora na nirongerera niki urongerera ni bata ndirongerera ni bata no ongerera bata na black pepper okay ni right tuthiete wega ta wega na no igire iti tata nicio igwikirwo bread crumbs okay na riu ndirenda tuthie riu ndenda uthondeke riri weka Greek salad kau ke Greek tondu nukorenda riu thondeke njiguaga rio miritu ni cia Greek ri ni ukumenya umuthi ihatire na thina na riu rire waruga nyamu iyo ri ndamenya kire gito no mariko maya modern mekirwo riri kindu kihana tari siringi ndogo irathie tondu reke ngwire ni gakubatara gakubatara riri handu ha ndogo guthie okay oru ni ku roll ni ku roll no akana ta kamuka kugwataga mbere kana gakiria gatoti o tukuroro ta gatoti haha ndwa wa munyota kai ni mangihingicika ai uthiete menu-ini ugagikora ino tata tots na riu wega watu ri no na riu nginya mwana no ni tugukenia nginya ciana no turio nginya ni mwana ni he ndu ngigutwika tigo riu ugutugaragario riu no gwikira itumbi okay titwikire breadcrumbs maguta-ini na maguta ti maingi o tunini twitagwo shallow frying okay yes ni thina wakwa ri ni indo ici gukuhariria ni reke ngwire iruga taru ngwiraga andu atiriri taru Christmas ri andu mandagia kuruga rucini muriria thaa 10 riu thiku ici ni wega ndirona he andu maroka makarugira andu inyuĩ mugaikara thi muriage ni riu wega ni riri na rikio ndira decide kumuthondekera kamenu gaka ni kahuthu ni kahuthu muno ndeka 20 ni ugukorwo rite o tondu nyama ndiguikara aca nyama ndiguikara twaru tutu okay ni gwiciria ino ni niyo cube ira ingehota iyo ni njega riu iguo ya gitunguru thondekera ici riu haya ana cio gwikira hau ici guthondeka Julian thondeka cubes hoho ciothe okay tugotu ici ni cia gwikira ha ici ni cia Greek salad okay no tukuthira kanini tondu no riu irio citu ni dry tuguthondeka kira kanini ka gravy muthi uyu ndagika imwe tu na koneka ihenya ni ukuona wiga ndinie cubes okay iria ngwira miaka 10 niguo ndirona we moko ri ni uragutho biu na ni wega gwiciria riu ta riu kwanja haha haria tukinyite mambura maya chef no nginya akorwo akigutha moko riu njiguaga matatu cikuga atiriri ati rubao rwithi rubao rwithi riu machefu matironeka thaa ici mena demand riu kao ni keru hete biu thaa ici mundu hikitio ni chef aikara akimenyaga ndekuoneka nyumba na tutimarugagira nyumba mamenyage uguo niki muciri ni wira no riu ndaru waruga gwakwa ngurihe o taru uhikitie ungiuka undugire riu nukunjetia mbia wega ta wega muciri kiu kihimbiranie ti kiega hangire mari haikare tondu ariri ukurihia nginya mpoa ni hetaga riri muciri ni urathuka ni hetaga tugie na riri na gap ya wira na nginya once na huwa taru Christmas tu okay kenjue Christmas wa ikorwo wira no ndugeka ati ona muciri ona Sunday ndungimeraga surprise no gandeke zero muno no ni ndugaga reke ndige kwaria uguo ni ndugaga no rimwe once ciothe ndinie cubed
Okay. Nicho cietereirwo rĩngĩ hau. Okay. Yeah, nĩra kuona in 10 minutes ũrĩa tũngĩka. Yes. Nginya kũrĩa. Na nĩguo ndĩrageria mũno. Yes. Nĩgetha one it is very possible. Na niĩ na ngona harĩa tũkinyĩte rĩ ruga no nyandĩkwo kũrĩa kĩrĩa. Ona wewe ũkiũgĩũka rĩ. Matingĩkwagĩra. Ndingĩka atĩ. Okay. Yes. Aya tugaithiĩ na mbere mwĩroreri wa Kameme TV tũrathiĩ na mbere na kuharĩria steak itũ nĩ ĩrahĩa harĩa na tũgwĩtwo tot. Nĩ ndanyita. Haya na tũgĩthiaga na mbere ngũmenyithie ona no ndinie ciothe. Ciothe. Ndĩrenda gũkũmenyithia ciĩgiĩ funeral properties arĩa rĩu maragĩgwĩtĩra kĩndũ gĩgwĩtwo igongona rĩa gũkorwo magĩgũcokeria ngatho tondũ mũthenya wa 16th of December nĩ marenda mũkarũmanĩra nginya gabũri tondũ nĩ magĩgwĩtĩire mũgũnda na ũgĩkĩgũra na magĩkorwo magĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkũnyitanĩire nao na nĩ magakorwo na igongona rĩnene kũrĩa mwena wa Gilgil na Guma kũrĩa mwena wa Gilgil magĩkĩrugũria nginya phase 6 ũgathiĩ nĩgetha mũkorwo mũgĩkĩnyitanĩra nao na mũrĩanĩre gabũri na woete itu yaku na nĩ gũgakorwo na discount cia project ĩrĩa magĩkorwo magĩkĩrugũria na ũheo iheo moto nĩ gũcerehekea mbuzi na kĩndũ gĩgwĩtwo funeral properties koguo we ũngĩenda na gũkĩgũra nginya ĩka na nuthu gũthiĩ na igũrũ no ũkorwo ũgĩkĩthiĩ mũthenya ũcio no cerekere nao na no mahũrĩre thimũ ũngĩenda gũkorwo ũgĩkĩmenya ũhoro makĩria harĩa 0709 504 504 ũmahũrĩre na mbeo kana ũmacerere kũrĩa mwena wa Belpa House kũrĩa Kenyatta Avenue mwena wa Naikuru na nĩ kũrĩa first floor gorofa ya room number 2 and room number 3 kana kũrĩa Kĩhunguro CNM Center building harĩa room 16 kũrĩa first floor no akigwa no mahũrĩre thimũ nĩ gũcerehekea Christmas na funeral properties validating your dream 16th of December igongona rĩa gũkĩneana title na gũkorwo magĩkĩrugũria Gilgil Breeze phase 6 tũthiĩte wega ta wega ndĩrona rĩu nĩ wekĩra bread crumbs na itumbĩ coke maguta nĩ ũharĩirie harĩa okay marshall frying na nyama itũ nĩ rathiĩ wega nyama itũ rĩu na mũndũ ũngĩenda kũrĩa rĩ no amĩrĩe no arĩe okay koguo harĩa kĩhumo arĩ anjia gũkuhĩrĩria nĩgetha akĩrega we akanyama wega mũno kondo anjiraga atĩ matuinĩrwo nyama na ũkĩ ndakwĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩ na rĩu tarĩu season ĩno rĩ tarĩu ĩno what guided the fact that mũndũ ekũrĩanĩria eno steak na kĩndũ gĩgwĩtwo what do you call it so one I understand that you are in the Christmas mood so menu itu no tũngĩraharĩria kĩndũ kĩra replacing theme theme colors you can see the theme colors here Christmas is all Christmas green red yes okay it is all there secondly as you can see nĩ tũrathondeka kĩndũ gĩkũrĩo nĩ mũndũ wothe thĩinĩ wa family ciana nginya mũndũ mũkũrũ nĩkĩo twathondeka salad igĩrĩ tũkamenya mĩaka yathiathia hanini tũroraga healthy na nacio ciana nĩ ikwenda tũmatunda wow very nice tũthondeka kaũndũ kega waja nĩ ũkanjĩta nĩ tũgabundithia andũ kaũndũ kanini tu nĩgetha twathiĩ kũruga rĩ mũndũ akĩruga tũirio twega na ndũgũtinda tondũ kĩrĩa gĩtũgiaga kaingĩ rĩ nĩ kũruga nyũngũ 800 hena tu chips twa ciana anga hena nganyama ngaciao ũthondekaga tũindo ũguo once and for all irio iku accommodate andũ othe ĩyo steak ritũ rĩ is it well done is it hana atĩa steak ĩno rĩ tũtikũmĩruga well done why well one steak ndiendekaga ĩhĩe mũno ũngĩenda kũrĩa nyama ĩhĩe mũno rĩ nĩ harĩ nyama iria cuts serious cia well done but on request if preference ya customer kana mũndũ waku nĩ well done rĩ no mũthondekere but ideally it is not supposed to be well done weguo nĩ gũkorwo medium rare rare nayo nĩ ĩrĩa ĩrutaga nginya thakame rare nayo andũ a gũkũ Afrika rĩ ĩringithĩtio mwaki o hani andũ gũkũ gwitũ matingĩhotana na rare gũkũ gwitũ nĩ Kenya ciendekaga kũrĩa rĩu arĩa mamenyerete ta thũngũ ũguo tondũ irio nyingĩ no maciumĩte mwena ũcio really yes mĩthemba yao ya mĩrugĩre mĩthemba ya mĩrugĩre ici ndatinia ciothe cubed ndũgũbataraga julienne all right aya na ĩno lettuce nĩ ngũcoka ndinie ũgũmĩtinangia nayo mĩkĩre o hau tũkĩrĩkia rĩu na kĩrĩo na salad ĩyo right tũthiĩte wega mwĩroreri nĩ chef Mũciri kuma kũrĩa mwena wa Stade Mart aratuharĩria kĩndũ gĩgwĩtwo nyama nĩ Christmas recipe na no ũhote gũkorwo ũgĩkĩmĩruga
na mũrĩanĩre kũrĩa mũciĩ tondũ tugo twĩra no ĩrĩo nĩ andũ othe na tũragĩthondeka nginya salad tuna salad igĩrĩ cia matunda na ĩyo ĩngĩ nĩ Greek salad ĩrĩa ĩngĩrĩo nĩ andũ othe. Haya mũciri nĩ haha rĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo lettuce. Aya lettuce ĩyo rĩ ũkũmĩcirend nĩ ũguo manene andũ arĩa matakĩendaga indo nene nayo nĩ njega tondũ tũgũcoka tũmĩkĩre kĩndũ gĩtagwo vinaigrette ĩyo nĩ mũno ĩyo nĩ dressing tũgũmĩthondeka wega nyonaga ĩgĩũka wega mũno kwanja ĩno nĩ ĩkĩragwo watherũ nĩ kĩũrire nĩ ĩkĩragwo rĩrĩ what do you call it sandwich yes lettuce nĩ hũthĩkaga he sandwich aya very nice na waru icio ndo ciagĩra anga nĩ ngũcirend rĩngĩ kana ugu how that's nice are they okay like this that's okay we nama uguo oya jikia ku ikiro haha wena alafu utinangia icio ino ni cucumber English kana rĩngĩ ya kawaida ino ni ya kawaida ukurenga iyo uguo ukumirenga na nuthu ucoke onengere tucitaga half moon half moon half moon no moka tukaroria kidogo tukaroria ni kidogo to kuria cucumber uguo etari uguo ni reke ngwire I am home with this salad ni nyendete greens muno nice ni njega tondu uria miaka irathio to uria ugire ri mĩrĩ no nĩ bataraga indo icio ndĩratinia kĩmwe no tina kimwe nĩ kĩega mĩrĩ no nĩ koragwo ĩgĩbatara rĩrĩ indo cia kũmĩhe rĩrĩ cia kũmĩhe hinya kĩndũ kĩrarema kũrĩa na makoro thikũ ici nĩ cucumber na ndagĩtarĩ makoro nĩ mo ndawa rĩu njige haha ĩkĩra haha haha ĩno nayo tondũ ĩyo nĩ salad ona ngĩgia kidogo ti njũru itũngũrũ tũtinirie maita merĩ nĩ kĩrĩkũ gĩgũthiĩ salad ni julienne kana cubes kĩu kĩngĩ rĩ tũthondeka nakĩo kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo relish nĩ ya kũrĩanĩria waru icio ndwarire rĩu twĩgwĩta mahenya bibindi ĩrĩa thiĩte ndirĩ ndamĩona haya ici nacio no iratinio icio gũtinia na nuthu gwĩkĩra haha yes and as you can see waru ici nĩ njega nĩ cia hĩa nĩ njega nyumanaga thani ndĩra gũciĩkĩra handũ kĩmwe ndũrĩkũ nĩ nderũ nĩ agĩkire ũrĩa ekire agĩgathamia agathamirio atirĩ na ũhoro aya icio tũgũcibanga haha very nice rĩu icio nĩcio tata tots wow twathondeka kare icio no waru andũ a Nyandarũa hello nĩ muona merorere hau waru to waru ndigĩra hau ũguo aya nice ira wĩ sawa nĩ ũkũnjĩra kana nĩ ũragĩciona nĩgetha ici koguo waru icio citũ icamũrĩtwo igacoka tũgekĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ka paprika kadogo tũgacoka tũgekĩra pani-inĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo butter ĩgakima ũgatigĩra nĩ yahana mashed potato ũkongerera kĩndũ gĩgwĩtwo black pepper ũgacoka ũgacikũmba tũkundi wacikũmba tũkundi ũkoya kĩndũ gĩgwĩtwo maguta maku ũgekĩra mahiũhage ũgacalo fry ũgacoka ũgacikũmba na kĩndũ gĩgwĩtwo itumbĩ na bread crumbs ũgacikia ikahana ũguo ici nĩ irio nĩ mwana no irio nĩ mũndũ mũkũrũ tarĩ na magego onawe we mwenye tondũ thaa ici nĩ kũrĩa indo soft mũtũrĩre nĩ ũtũhinyĩrĩirie mũno kuma Januari nginya November maica no maya yes rĩu ndĩragũthondeka karedish kau ndakwĩra nĩ magũtũtwarire mahenya ndakwendeka 10 ici nĩ ciganu kana ndinie ciothe nĩ irĩ gacama kabisa ndio tũgũcibatara mũno tawe tondũ rĩu nĩ kaũndũ ũkũigua kaũndũ kega biũ haya rĩu tũtigĩtie ndagĩka nini no ngwĩciria harĩa tũrĩ tũngĩrĩa yes relish icio tũthondekaga na butter ũgekĩra gĩtũngũrũ relish nayo na ke tũmĩone niĩ kwanja rĩu anga nĩ ngũka classes ici nĩcio indo iria imotivĩtaga kuona ta ngũthiĩ classes cia kũruga no heo mathaa tondũ niĩ thĩna wakwa nĩ kũharĩria rĩu kana ũnjĩte tũruge nĩ ũthomithagia na nĩ ũrugagĩra andũ wega biũ ikio hau iyo nĩ yothe nĩ salad alafu nĩ ũgũtinangia ona iyo ũtinangia cubes cheese na nĩ mũndũ no acame cheese nĩ harĩa twĩonea no mũkũmĩrĩa ũguo na nĩ yonaga nĩ kũrĩ cheese cutter yes nĩ kũrĩ no mũthĩ tũgwĩtinia na kahiũ gaka nĩgetha cubes tũnini
cheese is very nice, Very but nice. niongagirira kiro musiri waiga twethe calories. Neo feta ri, feta ni njega. Feta is good. Yeah, na kiona tomako tidio kimiruga, tukumikira ihana uguo. Oh, so feta cheese yumete riri, yumete he maguta he ng'ondu. Oh, cheese is a product ya iria ya milk, ya. Iria ria ng'ondu na ria mburi. Oh, feta ni ya iria ria ng'ondu na ria mburi. Kugwo it's safer. Very safe. Okay. Icio ingi nicio eta mozzarella, cheese weight we. Ni ri weight. Yeah. Mundu rageria gwithamana na kilo ri. Abe atigane nayo. Abe ora no na cheese. Riu hau wekira uguo soko wekira. Hau wekira gitunguru. Butter. Ndekira butter. Na. Ndacoka ndekira kindu gitagwo ketchup. Kana tomato sauce iko nayo. Tomato sauce ile ya kawaida ketchup. Okay. Ona tomato sauce ya kawaida no sawa. Okay, jikia. Eno nayo jikio ha. Hau. Okay. Tukirekereria ri. I love cheese. Tukirekereria no kuria dania eno. Okay. Kire haha. Okay. Ona ni kurikia rero uihure. Tuthie tuthiete. Aya. Yeah, okay. Riu ni dania yo gutinangia na irio citu cikue ci sawa. Okay. Very nice. Gaka kahiu kororo wareka nyinuke nako ri. Igega biu. Gaka karagiteithĩrĩria biu nginya matumaga nyone guku manjiraga ati ndi matinangagire indo nene. Kumbe ni kahiu gako geko. Kahiu ni kahiu. Eni. Ona mucai ni kahiu mutaheaga kega. Riu haha no utinangie tutunda tuu. Okay. Twa salad. Oh. Yes. Kehure kahiu gaka. Uhoro cio ko mwega. Tuthie turikitie. Riu utuihurire. Salad ino gutinio atia maya. Macio gutinagia cubes. Okay. Alright, mwere ndu twagithie wega. Ndakora muthe twaria etagwo full course. Ide full course. Full course meal. Neno no uke kuria state mark no metie. Ihenya. Riu ajoka etie mundu etagwo muciri. Ukuria. Inyonaga andu makiuga specifically mekwenda kurugirwo ni ng'ania. Kuguo na ningi ukanjuga ndenda kurugirwo ni muciri. Ni gukurugira. Chonjo. Kabisa. Atani utigaga tipu kidogo. Gatipu. Kau thiko season yeno ona kwa harari tutiaga cia tipu. Eni. Na ni wega gutipu riri. Watungatwo wega ri. Ugacokia ngatho. Uka appreciate. Ugacokia ngatho generally. Yes. Oh wow. Iyo ni relish. Na nikumiona wega biu twatua kumikira haria. Okay. Riu twaru tu no kudipaga. Okay. Ugakiigua wega. Ukaria natuo. Ni ikuhiririe mwena uyu. Eni. Ciukite. Riu ni kuihura. Riu. Ugwikira haha. Okay. No tunagie kune kaiganu. Okay. Na kaututunge nuthu. Okay. Yes. Aya. Kihuma ni arikia gukinya. Ndamuona. Ni okenda riu thani. Ndio ndimuonaga. Mitambo-ini ndi mwega biu Kawega. Nasikia kana Yaso kana igwa ni ndungu. Ndio wa mbogo. Ngate. Aha. Sawa. Thank you. Umuthi gukuhana kiria. We ni Christmas. Alafu minya tuona mahoya ni ndi atheri. Ndeheirwo kahiu kega makihumo. No minya kahiu kahiu. Aca. Wewe. Ominya kohega muno ri. Ngatemaga mwene. Kai ndiwete matigai. Ndugwitema. Na ningi ona tigake uguo atingimutema. Atingimutema. Ni gako. Koguo ndani ndagagitigire. Yes. Riu ni salad turaria. Ici ni tata tots. Toti ni we toti. Toti joe ri ngi wathi. No yo. Ngakwira. Riu ni aya tutujike haha. Twikira hau. Wewe. Ni la siku. Tuwikira riri olive oil. Olive oil thini wa salad. Soka twikira kindu gitagwo olive oil ndio ni very healthy kihumo. Kauke kidogo. Sali. Tena kauke haha niko kau. Honey. No cio. Aya, twikira ka black pepper kidogo. Mwega. Fio. Kidogo, alafu na gacumbĩ. Aha. No wekuhe wĩra ũyũ nĩgetha wĩigue wega rĩu. Rĩu njukanie. Okay. Do the necessary. Nĩ kũhũthĩra fork. Ndiamenya nĩ kĩĩ marabũrĩka. Tũrĩ na gravely. Tũrĩ na gravely. Ya chef. Okay. Ndiamenya nĩ kĩĩ haha ũguo arabũrĩka. Ndenda kwamba rĩrĩ. Hapa lazima kuna maneno. Tũthondeke haha. Nĩgetha rĩrĩ. Ũtũtarĩrie o kĩndũ kĩhumo rĩ. Gadget ici ndũgĩcithongie na hau ũguo ici. Ĩno kĩndũ ũrĩa ngwehererie. Gadget. No ndĩmĩikie haha. Aya. Ndukio haha nĩ mlo. Ndĩcitukanie. Nĩ mlo. Kenegera nĩ ci. Wow. Ũgũthina moko ũguo kahora. Tũtinĩrie ĩrĩa nĩgetha tũrĩe. Nĩkĩ kĩigũrĩra ngwehererie. Ĩno nĩ kĩĩ gĩratinio? Iyo rĩ. Ĩno. Kũrĩa ĩng'ima. Oho nagayo ũguo ĩhana. Nĩ tondũ mũrĩe. It's
smelling so nice. Nurakiona ni kindu kiaga. Smelling so nice. Kimisi. Umothe atwe mama akiri. I am home. Aya. Rivers ni yapi? Nginya muno cio. Oka. Mama Esekeri kiugo. Kana ndimire hau tatika ndimunengere no. Tareke. Irehe haha. Tukiriaga tunegerie muhotani witu Shekeri. Igiki nĩ gake? Ya kurwa. Ya kuria. Ubusura giki. Tunegerie muhotani ciringi 300 kana 100 here muhotani. Ni wathi no tarite waria. Aki nĩ muhotani 100 Ugati ni cigana? 100 kana 3 kana 100. Niwe no raigua. Ni omya ndaruta ndikathumburwo. Aya muhotani witu etagwo atia nigetha tumunegererie haria ha 137171 account name kiugo K. Muhotani tagwa Lydia Kanyi niwe wehotanĩire 300,000 Kenyan shillings muhotani witu wa muthia na wa kana wa ciringi ciake 300 na Christmas yake gakiagirira na akaria toria ithui turakiria guku. Aya kure state market mundu ukaga atia mundu gwitwo muci State Mark Gardens ukiuma Nairobi no uthie na Ngong Road wakinya Karen branch wathie na Rongai ni ukinya ugatakinya wakinya hau hakuna Catholic University ri ni ukona gibao gitu hau makuhurire no makuhure namba na mahe for now no hore 0700 55 4688 kabisa aliwoka kuure maundu ni maya haya na basic ni njega unoke na family no uke na family tukuthondeke kindu gitwa plata kindu plata for 10 tukuthufaniririe nyama nyingi hamwe ukaigua wega kabisa riu aba mucana tombe tuyaga icio mwiro thondekete icio ingi na andu matikagiria guita mataha harisi citu na no cici oya gwirire ukoya kau ukadip then you feel nice aboti ambiriria haha dip yes The relish is yummy. Mimi siwezi pitwo uguo bali kupitwo siwezi that relish is yummy. Is yummy? It's very yummy. Oh my god, I love it. Hey. Oh. This is my kind of food. Kambe no ikale haha. Thenge muno. Geithia andu ereka na atatu. Ngugeithia andu ukireke geithia mami kure mwana wa Kirinyaga. Togo bethu wa wira. Njoke geithie muthe wetwo mzee David Gakono. Niko itu ne oderete. Na geithie ona my wife. Etagwo Shanel Njeri. Atana twakwa. Asante. Ni ngatho muno. Ucio tigwe farita kale kiwatho kinya mama yao. Ile ndo wenda ta ici. No, auga ya me. Woga ici. Ale icio. Muno re haha magwo guko. Kameme TV muthegi wa ruriri. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na